Muoroto wa atwarithia a nduthi kwiyumba na ikundi cia uigithia kugerera itatĩkana SACCOs wari kwiyaka niguo makahota gwikombera mbeca kuhura njeki miturire yao indi haria muturiro makinyitie njeki niregete kwambata na mari othe. Ici ni ng'ano cia nduthi. Atwarithia a nduthi matanyihĩire milioni 1.5 ni makoragwo megiritanĩtie na narĩ gĩtatĩ kĩmwe kana igĩrĩ na makoragwo marĩ thĩinĩ wa gatarũ ga ciama kana SACCO itanyihĩire 5,000 guothe bũrũri-inĩ kũrĩa macangaga gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia 1,000 o mũthenya kũringana na kũrĩa mũndũ akuagĩra. Riboti ya ũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ bũrũri-inĩ ĩkiuga mĩtaratara ya uigithia gatagatĩ ka jeshi ya nduthi nĩ iremete. Kenya mzima tuko tuna push watu wanaingia kwa SACCOs, watu wana embrace, the riders are embracing hii agenda ya SACCOs, kwa maana through that PA it is easier to manage them. Sisi kama association ni rahisi ku conduct the SACCO chairman, in case kuna shida pale ground ni rahisi sana kufikia members wetu na kuwasaidia. Leo SACCO ni turahana ni takirima riu turambata nginya tofeca turia tunini twaigithagia riu ni urona mundu wa nduthi akeremerwo ni kuigithia tofeca tu tondu riu tura survive na mathiri. Ni horo wa group iria twitaga self help group kisiama icio ni cingĩhota guteithia andu a nduthi tona iria ciĩrĩtwo nĩ thirikari tuthie thimũ-inĩ twanjie atĩ kũngungu tuingire ũrathi watwarithia wakora wĩ nduma-inĩ. Iceri-inĩ rĩa ng'ano cia nduthi SACCO-inĩ ya nduthi ya Ruiru tutunganĩte na atwarithia marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokanĩrĩria kĩrĩa kĩnini kĩonekete na maratwĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mahatĩkĩte ũigithia wa jeshi ya nduthi gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa SACCO nĩ hamwe na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, igoti rĩa maguta kwambatĩra na athii kũng'athĩria rĩandĩkithia rĩa nyongerera ya tigiti mwerũ wa nduthi. Tũmĩirwo mũno biũ tondũ no gũcina gũtheri gũtirĩ mbeca nginya SACCO ramũgiye kũrĩa maroni ma SACCO no garama iguru tondu ndũkĩamba kũrĩha SACCO mwana ararĩre kana mũtumia wĩte kĩndo kwendũrĩ amera kuwa nĩ maheni wamba na kunja na ndũmbanĩte bado ona arĩa mũrona tũtegũthiĩ demonstration nĩ gwĩtigĩra rithathi atha ici thĩinĩ wa ngoro we are demonstrating tũrĩagwo mu ngoro-inĩ tũgomete tũkariga mbia tũcebaga o mũthenya nĩtũgarĩtie gũceba no thaa ici kwĩna ũritũ tondũ tũtirahota gũceba ona kĩ kana kĩ twaceba 50 no nĩ akinyĩte harĩ gwakorwo nginya ndĩraceba ona kĩ tondũ nyũmũ tu ĩna goro na maguta. Rĩu nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ tondũ nuthu ya mbia iria twathũkũmaga rĩu irathiĩ mwena wa maguta. Woka ũhoro wa mũciĩ wĩgiĩ macukuru kũrĩhĩra ciana citũ, ũhoro wa mahũthĩro ma nyũmba magakorwo ningĩ me igũrũ mũno. Rĩu nginya ga 50 bob karĩa tũigaga rĩu nĩ karahana nĩ ta karatũremerera. Marauga umithio-inĩ wa o mũthenya gĩcunjĩ kĩnene kĩhota kũigithia ciringi 50 ĩndĩ kũingĩ itirakinya kũrũmĩrĩra mabataro marĩa maramatũnga mĩciĩ. For example kama Nairobi peke yake tukiangalia CBD tuko na over 100 SACCOs na maybe across the country tunaweza kuwa na over 5,000 SACCOs zenye ziko registered na members wengine wameanza kufanya contribution, wengine bado ndio wanapewa mafunzo, so we are really encouraging watu wetu waweze kujijoin kwa hizo SACCOs vile president alisema. Tariu ona he hĩndĩ ndĩrakinyĩte handũ ngera mũtumia kwa rĩu harĩa itarakinyia onawe geria gũthũkũma nĩgetha wĩke atĩ ũgerie gũkaba harĩa itarakaba nĩ tondũ nĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ. Wĩra-inĩ wa nduthi nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ gũkĩra mbere. Tũrerwo ũhoro wa mũtu nĩ andingi ũhoro wa mũtu kũgũa tondũ tũrerwo kwĩna mbembe gũkũ tũikaraga ĩno nĩ Nairobi mũndũ arathiĩ gũtema mbembe ku. O thitĩnji ya nduthi ndĩyagĩtie njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa mahũthagĩra gũcokanĩrĩria thendi ĩndĩ wagi wa mĩtaratara ya kĩrĩu ya kũngania na gũbacĩrĩra mũthithũ wao nĩ mũhĩnga mũnene. Ingĩkĩrwo hinya icio ikundi through our leadership no ikorwo cigĩteithia mũno andũ-inĩ a nduthi gũkĩra kwĩrwo tũthiĩ ikundi-inĩ ta cia bengi tondũ wathiĩ kĩundi-inĩ kĩa bengi bado kwĩna mahitaji maroretio nĩ bengi ũguo ũrathiĩ gũcokia mbeca-inĩ. Mbeca waga tũraciona maguta me igũrũ ngama igũrũ nginya tũmĩtũke kũmaigata rĩu tondũ ũtinagia kũrĩa ũretererwo mũico wa mweri nĩ ũrenda ũgũrĩre ciana nyingĩ kamũgũnda ta kau ũraigua tũkĩaria tarĩu tuma haha twathiĩ na mathirĩ maingĩ mũno na chairman haha no akwĩre twaremwo nĩ kũmeet the target.
ona thengia ya President William Ruto kumoria metikire kwiyumba na SACCOs, mutaratara wa kumba SACCO ici ni uremete amwe kungi mawatho na mitaratara ya uigithie kahinga matanya mao. Sai rais ana champion e-mobility, electric mobility, whereby ukicompare ile pesa ambayo unatumia kununua mafuta saa hizi, kama kwa siku tumefanya statistics, nimechukua data Kenya mzima, kila mtu aniambie kwao wana spend pesa ngapi kwa siku kununua mafuta. Unapata kuna watu wanatumia shilingi 800 na anatengeneza shilingi 1500. Ogo ni muthii urakuga muthii harora mutwaraga na shilingi 50 wa murongerere ciuke 70 ka ciuke igana akaigo nake ndongeirwo musara. Riu nitukwenda thirikari rore muno horo wa maguta. Turahenio muno na nituhenekete ihinda inene muno tondu riu niturerwo maundu maria tubatie ni gwika no maundu macio turathi gwika gakora matirateithia mundu wa nduthi. Riu marenda thirikari ikirire hinya itati iria mari nacio kumahotithia gukinyira ngombo nene makiri ya kugerera kina kia Hustler kiria marauga gitire kia maguna. Ritana ria thirikari kuria atwarithia a nduthi meyumbe thiini wa SACCO rironekana kurituhira atwarithia a nduthi kuona namba ya aria mari ingire thiini wa SACCO ici ironekana guthi na mbere na guikuruka, aingi makiuga ni kumana na kwambatira wa thogora wa muturire. Ng'ano cia nduthi kuma guku mucii munene wa Nairobi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.